Tiga na thutha irenge irenge ndũngĩnyitirĩra irenge nĩ tũrwamba tũnyinyi nikio tũrekirwo na thutha Rĩgatĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa ndĩrĩthiĩ kũndũ kwega countryside njega thĩiniĩ rĩ nĩngekĩra kahuti kau ka ndũma nĩnyonaga kahana gũkorwo gekega ũgĩtembea nako ũtakũndũ cai-inĩ ũguo kogekega mũno but the point is no kwĩhitha tu twĩhithaga na nĩ tũthingagĩrĩria andũ meke maũndũ marĩa o matekwendete about 70% of men and women probably men ikugĩra atumia tondũ atumia maybe nĩ makĩendete color there is color nĩ kũrĩ color ĩrangi wa ũhiki na mũndũ nĩ arĩ gakumu agĩaga mũtumia especially akĩhikĩtio process-inĩ icio cia ũhiki tondũ na nyina irimũ nĩkanjĩra atĩ kai ma nĩwe niĩ nderaga mami atĩa kera geta mama nĩ ndĩraga mamu atĩa gũkũ ngarutwo na gacungi ngĩmũria teka wakiumire na gatũ tiga you know nĩ harĩ prestige nĩ harĩ color maitho-inĩ ma atumia ũhoro wĩgiĩ kũhikio na kĩ na ga process karĩa itomani magirwo mũciĩ rĩrĩ rĩngĩ monekire magĩũka na twana mũciari akehe ũhoro atĩrĩrĩ no nĩ atĩrĩrĩ na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩ wama up to 70% ya arũme ona arĩa matarĩ aciathi thĩinĩ wa makanitha marĩa o mathiaga rĩ it because nĩ magiritanĩtio gĩathĩ kĩu nĩ kĩohanĩtio na ũhiki kĩpindĩtwo I have seen several men ona mathomaga gĩgatoreki tondũ nĩ aratakwa ingĩ makoiga atĩ ngamoria atĩ nawe ugaorereirwo katholeki ko takĩheagwo gĩathĩ koguo nĩ ndakĩheagwo ndatigire gĩathĩ ndeka atĩa ndagĩa mũtumia na mũndũ ũcio akarara ona kĩwĩtĩkio akarara kĩwĩtĩkio ona mũgĩtiga mũndũ ũtũrĩte kanitha-inĩ kuma arĩ kana kanini rĩ ũkamũtiga kuma arĩ kana kanini no tũiguĩke ta tũrauga ũru na mbuguse nĩ ũrĩa gĩathĩ nĩ ũrĩaga nona rĩu mwana ũyũ arutirie kũrĩa gĩathĩ arĩ wa mĩaka igana arĩ wa mĩaka kĩndũ 8 hau ũguo akaigua it is a very long time na tũire atungatĩire kanitha na nĩ athiaga kanitha hĩndĩ ciothe na maruta mothe nĩ ahingĩtie nĩ ekĩte maũndũ mothe no mbũguaga itũ rĩ goke kage mbia cia gwĩka ũhiki nĩ wanyita kahingĩrwo gĩathĩ karĩ ka mĩaka 30 karĩ ka mĩaka 30 gaikare gatakũrĩa gĩathĩ mĩaka ĩngĩ ta 30 ĩngĩ kawahingũrũke na mĩaka 70 rĩu ningĩ gĩathĩ kana 70 mũndũ wa mĩaka 70 gũthiĩ kũmwarithia mũng'ang'a wa Jubilee rĩ atĩ nĩ tũraini ũguo ũcio mena mũka ũcio na mũka karaini kauma hahe atĩ othe marareherwo bete na beceni rĩ makĩendaga rĩ nĩ wega Njũgũna makĩendaga no matigathingĩrĩria atĩ nĩgetha matuĩke amemba agomanu ũhiki nĩ mũru tũrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrĩa gĩathĩ rĩ nĩ ũkwenda ũrorwo na ũhoro wa membership ũhiki ũyũ gũtige kũnyitithanio na gĩathĩ nĩ ũndũ wa members arĩa marutirie gũtungata marĩa nini ona nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ ũhiki na gĩathĩ itirĩ handũ cietainwo gũtirĩ kĩndũ gĩtainwo na kĩngĩ ũhiki wĩrũgamĩtie kĩũmbe gĩathĩ kĩrũgamĩtie kĩũmbe ask me why nĩ tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo ũkiuma mwanake na wĩ kahĩ ũguo kahĩ ka mĩaka 9 gakĩrĩa gathĩ kahĩ ka mĩaka 9 gakĩrĩa gathĩ rĩ na mũthuri wa mĩaka 70 akĩrĩa gĩathĩ rĩ o erĩ rĩ ngũrani yao hatiuma hatirĩ na ngũrani ona ĩmwe visible. Let's think about it this way. Mũndũ arĩa gĩathĩ nĩ tondũ nĩ mũndũ mũtheru na nĩ tondũ nĩ mũndũ wa rĩu ũcio nĩ atuĩka mũmemba wa kanitha na nĩ auga kĩrĩra kũhikania rĩ is it the only sin? It is actually not a sin. Kwaga kũhikania rĩ is it the only sin? Mũndũ angĩia rĩ mũndũ angĩkona cira igoti-inĩ mũrĩi wa gĩathĩ nĩ wanyitwo Njũgũna na fiũ kwenjetwo kũnyita ũkĩia kanitha-inĩ umeshikwa kubashu kana nĩ allegedly nĩwe ona wĩrũmande ona ti kũnyitwo wĩna cira igoti-inĩ ona tatiga kũnyitwo kanitha-rĩ we wĩ secretary na nĩ ũrĩaga gĩathĩ wanyita na mũngwatanĩrwo na treasurer-rĩ 6,000 nĩ iraga already inyuĩ nĩ inyuĩ mũramenya harĩa irĩ nĩ mũĩ kũrĩa irĩ alright
no riri no mukuria giathi bio niki uhiki niguo uroneka ta mehia manene kwaga gwika uhiki. It should not be a barrier. Andu meke uhiki out of their kwenda niĩ na mutimia wakwa tugathi kiharo twitire andu irio kiriri ndi muke murie na ntukanyitithanio nginya ni mutungatiri kana ni father kana ni mukurino kana ni muthinjiri Ngai ndimwite muke noti ndamwita muke murie ni ahingũrĩrwo gĩathĩ. Let's bring another scenario. Airĩtu aya kanitha nĩ marituhaga matarĩ ahiku nĩguo extensively na marituhagio muno ri kana rimwe na rimwe kana ona muno ri no anake aya marari nao gĩathĩ-inĩ ona nĩ marituhĩre bara. Let's assume mũirĩtu agĩanda nĩ ahingagwo kĩrĩa gĩathĩ mwanake ũyũ mwene mwana ri agaga kũhingwo gĩathĩ nĩkĩ? Ona teherio ũguo tuge atiriri mũirĩtu ũyũ mũirĩtu angĩgĩa kana acoke age kũhika ri ore mũirĩtu angĩgĩa kana ndahike ri single mother sometime nĩ agacoka ambĩrĩria kũrĩa gĩathĩ. They eat. Ni ndĩrarakara nĩkĩ Njũgũna? Marĩaga mũno. Magacoka marĩe gĩathĩ. Arĩkia ngwĩcia process iria ategũkwa kĩrĩa gĩathĩ no haha kuongithia. Baba rĩ wakana gaka nake angiuga ndakahikania rĩ ni akahingũrĩrwo gĩathĩ. You know we are supposed to look at all these things. Sheshe ni hakuhĩ nawe.